Nja wa thibitarĩ nene ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ĩno nĩyo mbica ĩratũtũnga. Ũnyihu wa arwaru arĩa mokĩte gwetha motungata ũkĩyonania na njĩra nene. Na thĩinĩ wa thibitarĩ, itĩ iria ikoragwo na andũ aingĩ magĩetha motungata rĩu citirĩ na andũ. Kamera citũ ikamũrĩka kũrĩa andũ mathimagĩrwo ithimi itiganĩte, harĩa magũraga ndawa na ona kũrĩa marĩhagĩra. Mbica nĩ ta ĩno, ũkunderu wa arĩa maramatha ũrigiti. Tũtiokire tondũ ndagĩtarĩ nĩ ciagomire, rĩu kũringana na ũrĩa mũkũrũ arahatĩrĩirio nĩ tũkũmũrehete, no nĩ twatũmwo ahũrwo mbica na twerwo mbica ĩyo ndagĩtarĩ macoka tũcoke immediately, no nĩ akĩandĩkĩrwo ndawa no gũtikĩrĩ ndawa, twerwo tũgagĩcoka mũgomo wathira. Tũgĩte na mweke wa mwanya na tũkaingĩra wodi-inĩ cia arwaru. Itanda nyingĩ itirĩ na andũ, mũgarũ na ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa gũtarĩ na mũgomo. Kũringana na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mbica nĩ ta ĩno. Kahiga akiuga kũgirĩka kwa arwaru nĩkuo gũtũmĩte athe bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ĩno kwaga kũrĩha mandagĩtarĩ arĩa othe magomete mĩcara yao. Na koguo kwambĩrĩria rĩu thaa ici nĩ ndaheana instructions mĩcara ya mandagĩtarĩ acio 59 ĩrũgamio mara moja, na County Public Service Board yambĩrĩrie proceedings na procedures cia kũmabuta. Icio ciĩtagwo disciplinary action ĩrĩa ĩgũtĩkwo nĩgetha tũhe mweke ona tũkĩandĩkĩre andũ a Nyĩrĩ mandagĩtarĩ arĩa metĩkĩrĩte kũruta wĩra. Gavana Kahiga ongereire atĩ we hatirĩ hĩndĩ akaunanĩra njũng'wa na kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU kuma Nairobi, no akiuga we oĩ kĩama kĩa mandagĩtarĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũkwaria na arĩa marĩ gũkũ Nyĩrĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ andĩkani nao nĩo union, na tuikare thĩ tũthondeke collective bargaining union itũ, collective bargaining agreement itũ ya Nyĩrĩ nao. Akorwo nĩ Kenya Clinical Officers, akorwo nĩ arĩa angĩ othe, tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtuĩkaga tũrĩaragia na andũ marĩ Nairobi. Nĩ tũkwambĩrĩria rĩu, tũtigũcoka kwaria ndeto icio, tũrĩciaragĩria gũkũ county. Rĩu arutĩte mũkana harĩ mandagĩtarĩ arĩa othe magomete macoke wĩra na gwatha bodi ya wandĩkani atĩ ndagĩtarĩ acio maga gũcoka wĩra mamabute na ihenya na mandĩke angĩ erũ. Ũngĩcoka wĩra maũndũ maku nĩ makwagĩra, ũngĩigua ndũgũkĩenda gũtikĩrĩ na thĩna, kũrĩ na angĩ marenda kũheo wĩra na no tũgũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.